ngwiraga nguma turikionana nake ni ukuona uria keigana na no akigurera agitutirithia na njira kiagiriire ngatho cia mwanya ngonyite ugeni muno makiria rucini rwa umuthi na ngwiraga gukiri gukia gutikiri ngware kiri bisho leke tukiaranirie rucini rwega ukiharagireria kuma ukemathire we utaumite na uragitwirorera thiini wa mitambo ya ukinyaniria kiriu Facebook tukoretwo twi na tuguthi na mbere gukorwo twi live uguo ona ungikiuma uige thimo hau uguo kana wikire to earphone ukorwo githie na mbere na gututhikiriria amareto gukorwo tugithie na mbere na gukerunga tariki ni 22 mweri wa Mugaa mwaka naguo no wa 2020 na umwe na ngwiraga mwaka no mucwa muno makiria uhuthire wega na njira kuhuthiraga ne kwambiriria gwika maundu maria makiagireire ni ugukinjita Maina Kihuma mucera wa mbere ya mutaimeri ma wathani ndikire wa Mwangi nake Maina ni yawa ngwiraga ndagitenguragwo ni tondu ni baba mundu wa bata sana ngwire atiriri mundu ndakekaga ta muti na miaka no iragithie ndukage kwibanga na ndukanage korererwo mugeni witu muthenya wa umuthi tugukorwo tukirunga na gitao Isaac ni muthathori wa maundu ma kiuteti na tugukorwo tukimurika maundu ma uteti uria makoretwo magithie na mbere guko bururi-ini tukiuranagia ringi kana no tuthiete na njira iria kiagireire turi ogacira-ini karia kagireire kana ringi ni turathie tukiumaga thiini wa njira gitwariria Facebook ni Kameme TV na Twitter ni @Kameme TV Kenya. Tutanageithio ni mugeni witu muthenya wa umuthi ni kuhinga turahinga kiumia na tukihinga kiumia ni ngwenda winuke na ciringi 20 no iguteithia muno thiini wa wikendi na koguo ugwika atia na nigetha ukorwo ukiinuka na ciringi 20 wina ciringi igana tu igana rimwe thie thiini wa thimu-ini yaku haria ha paybill wikire 883 883 account name wandike Jaza account name wandike Jaza utume ciringi igana rimwe tu na watu maigana rimwe no ukorwo ukigwatira ciringi 20 igugwikira atia muthenya wa umuthi no igwikire maundu maingi muno makiria na no igukwamure we okwamite na njira nene tugukorwo tukihe andu atatu ciringi 20 andu atatu ithaa riri ni ngunengereria mundu umwe ciringi 20 ithaa riri ringi ciringi 20 na ithaa ria kurikireria ciringi 20 igana ria kuri mwe tu nayo weekend yaku yoke kirungaga ikirungara okurungara hatakire rutagaja reke tukorwo tukiingira ringi ya tukiinikiriria o ithaa-ini o tugithi kuringa ithaa uguo waigua ati turete thaa ithatu hau uguo 20 ucio ngi 20 nie gwika atia tiga ngetereire we ugitume na we ugutuma no we ugukinukia mbeca no menye haha hatire kimenyano hatire atia ngungo aca watuma uguthurwo inyuĩ mugukorwo mutumite na worotwo na koguo ukigio kihoyaga mwathani haya tukorwo tukiarania na mugeni witu rucini rwa umuthi etagwo Gitau nyambe ndi munengererie kanya gaka nigetha tumenye oima mwena uriku na kuria kiumite maundu mahana atia no teti urakiringo na njira hana atia karibu sana. Asante sana. Nyambe ngunengererie mwaro uyu nigetha ukigeithie mwiroreri. Okay, asante sana we mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV. Nigucia ni hinda ringi riega ya kurokana kiroko giki kiega twariende tugitau ndeto shararuko ore ciana agakiwa hamwe twari gitagwo Isaac Gitau muthi gitagwo Njoroge wa kuma kuria Murang'a itwari Kahubu na ningi menye na maitu tawumero wa Jiko wa Njoroge gauma kiroko kia tene Nyeri kiroko kia Ngware na rike muhuri wa biashara ni ura biashara Nyeri Nairobi Mombasa na Eastern Central Africa ndi muthio kangi hapa na pale koguo he biashara ciothe ni tutana nacio na ngana kwetha ciringi eno harero ria na ironeka na gakena muno kunyitwo ugeni guku thiini wa Kameme TV kabisa. Asante Wega kumagara gikoga ni kuona nene otoguo akoigo taumagaraga athinjaga kamwate ndurume gicego yes oguo wega nginya nigetha tugakiana nginya uge waku uri urona maundu maragithie na mbere. Asante kabisa ya karibu sana neguo na kuria rumagara ni uraigwa makiugo horo wa covid kana no guku gwithu tuhutitio niyo gwiciria covid ni nyitete andu igakinya nginya handu ru andu nitamamenyerire magitwo tario na ngerado still magiro kugwa makirumira mawatho maria meketwo ni thirikari na maikio ni kiria ni ruhonge rwa ugima wa mwiri ndukahuthie tondu wahuthio ya kunyita ni uguo na tondu nginya na vaccine turaigwa ni roka gwiciria ndi irakinya
kire andu makoma kimenya ni kurumira mawatho na magirire na kuiga mutataro wagirire niguo honokie moyo waku tukanyamo kau gakunyita ni gakunyita na ungikota na immunity yaku njega kana ugima waku wa mwiri ti mwega we na Jehova mwe hamwe kana we na ningi ugatiga family ciaku itewe kwagirire ko ni hoya yakwa kanya mukau gekuo atika atigo no ngega twenda muno ithu tandu airu akau atika atunina uria kani na maburi ma magituraigwa agimena third wave ithu turio second anga na first ngega tuteithia gukorwo ati tuti toreti ni murimu ucio ko yes niguo ni uraringa andu na ni uringite andu wega kwigita tiguoya niguo tukiugaga wega mundu akimenyere haya tugukorwo tukiingira thiini wa ngatheti-ini citu tukorwo tukimeneka maria makoretwo mekireirwo uritu na njira nene arucini rwa umuthi tuga ni njuki muhungairwo tukorwo tukiambiriria na njira ya kumurika maria mari ngatheti-ini makinya ni moteti tugagiteta makinya ni mothi wa nambere tukaikiuhura na gwakinya o maria mari kuo na umuthi ngwiraga ni muthenya uria tukoragwo tukiri na rwimbo na rwimbo rwa umuthi ni tugukorwo nginya tukirehe andu magiuke maduteithie kuina koguo ndugethikire gukorwo ugigithie ku raihu twambire na ngatheti ya People Daily na tumurike maria mekireirwo uritu thiini wa karatathi ka mbere ka People Daily ngumenyithia People Daily no korwo ukiamukira kopi ino na njira guthie thimu-ini yaku kahinya *550*4# *550*4# na watuma ni gukorwo ukiamukira kopi ino ya People Daily thiini wa thimu-ini yaku no korwo ukimenya kana ukiona maria mekireirwo uritu no githomera no kigia na umenyo wamo twambiririe na ndeto ya kuria Kapendo kuria andu atandatu marakorirwo magikua na mbunge wa kuria Tiate arakorwo agikenyitwo na arakorwo agithie gukorwo akihungwo mahuri agikuruhanio na maundu macio ma wagi wa thayu maria makoretwo makiri mwena ucio ni kundu gukoretwo kuri na ari mwari na gutiraikarika na nginya borithi makoragwo andu aku nao makoragwo na njira ikiriga ndiye woni waku ni urukiyurinye maundu maria marathie na mbere mwena ucio na ritana riaku kuria tongoria na aikari ngikorwo riririku gwiciria thirikari ni agirwo kwa ikinye ihio muno makiria muno abunge aria mekuo ndaika ino tondu nita kuronania abunge kana atetira mekuo hiya twathi gukuhaniria ithurano ni kwambagiria ngui ici maita maingi ungirwa ndaika mwisho thigakorwo ci ngui ati ni undu wa ng'ombe kana kingi kirathi na mbere kuria ni ukona ati ni uteti waje kugayukania he mubunge uria wikuo na uria urera gite kiriko kuko andu acio ni magayukanagio na undu ugwati muno ni makona mishinga matihuthagira cirai cingi tukona cio titaiyo kana njuguma kuko thirikari uria yagirwo kuigika ni ku make sure ateti acio mundu agakutuika blacklisted akodagirwo magite kia ubunge na iko ekuda keno ni tuti kuigwa ni anyitwo uko kwena evidence ya kuigana mundu ucio ni anyitwo no ohithio tondu aroragithia andu aria matuika tare irritate tondu aria mena irritate yao ni gukoma tiramenya mutongoria uyu ni kira mafatara ko ni hakwa ni kwira urugamire kiongo-ini gia thirikari ya borithi na kia Ministry of Internal Security ni atia kumaiguira tha ita andu acio giana evidence ni moho maikare kamite niguo tuko tukihoginya andu aria mahitia no twaria rimwe andu innocent makome kure thiini kuyo aria ko ni maige thayu matie kuhuthirwo uria utagirire na sheria ihuthike uria yagirire na kwina virigisheni hiyo muno makiria iria iragithie na mbere na andu ingi mukenya uria utari na mahitia no wikoraga ugwati-ini utuika mubunge uyu ni arakorirwo agikirekererio tagwo William Kamukete ni arakorirwo agikirekererio no ni eguthie na mbere gukorwo agikihungwo mahuri ne turonire andu ingi makuite andu ona matari na mahitia mwaria gamurutani ucio ngi ni abitha wa IBC na nginya rimu kakirigwo undu ni muritu nginya karigwo ukuorota utondu maroiga andu acio marokire maraoyoro uguo ringi mundu akirabu kana agikenia gucoka kuiguika andu acio ni kuona ni moragirwo gwiciria hindi haro iraumira handu kana hena ngui rimwe ni aria makorwo makiumia maita maigi kana aria magikorwo mena thina ucio ni matakorwo me thiini wa undu uriku na mataraumenya ungiuria mundu wa ABC na alimo kana nginya ng'ombe iria cirona cirathitwo ungiuria niki gitumi ukona ona uria ureka ngero yo ni oyo uria areka na ni undu wa kuhithirira no nginya matigia moraga andu aria na niguo mahote gwikatia kota kura to andu aria marathi kure kana aria mararua urakwa ni rumina mishinga nduraigwa ate he mundu ari ingio njuguma niguo mundu na mushinga kuguo niguo monani ati mena ni menda gutawara no nginya mahuthire mishinga iriku na morage andu innocently ugicina no rikana hindi ingi kuria Mount Elgon kwana nyawe tawo support about land forces na nuo ni uri ekire kundu kuguo andu acio nginya umuthi maturi maria thina-ini muno tondu imwana nyingi ni cioragirwo angi ni moreire na mone makwimata kumenya kuria gwathire na mbere na economy yako igithuka ko gwiciria ni uru kuraga mundu uria utekoinya haro yo
na economy afatana ni menda haro ni mirejeci twihana ukai uri gotorio ngima tutigire bururi witu ko tuwega kuraga mundu uria utoi nginya haro icio ciumanite nako na cirathia tena uria kwagirire yeah. Haya, thank you muno makiria na andu ni marigagwo ringi micinga ino nayo itije ikirwo ni cokio na ndigicokagio ni tuguthi na mbere kwanĩria ndeto iyo no ngoroge kumenyithia otogithia na mbere na kumurika maria me magatheti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa umuthi no ukorwo kinuka na ciringi 20 thĩinĩ wa ithaa-inĩ rĩrĩ rĩtigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka 28 koguo ndagĩka kuma 20 ũguo na ithano no ukorwo kiamũkĩra ciringi 20 na njĩra gũthiĩ thimũ-inĩ yaku uthi haria ha M-Pesa haria ha Paybill utume kuri namba ya 800-8383 account name wandike Jaza utume ciringi 100 tu kwi Paybill ya 800-8383 account name ndukariganirwo wandike Jaza o toguo urakiona gicicio-inĩ gĩaku utume ciringi 100 tu wewe ukorwo no ukorwo ukihotanira ciringi 20 na ikorwo igikuhura njeki-inĩ tondu aringi morito maria ringi ukoretwo ukigerera na ukorwo ugikiringia weekend gĩaku na njĩra ya mwanya muno makiria tugithie na mbere na kumurika maria me ngatheti-inĩ citũ ngatheti ya People Daily uhoro wigie mahenya maguthie riu kana riu ni uhoro wigie ngucanio ya gwetha no ugukorwo akiyukia giturwa kia muikarigite wa kanji ya magavana thutha ihinda ria Oparanya gukorwo rikiinikiriria no tukemba kumurika uhoro wigie Oparanya urona ta arutite wira na njire hana atia thiini wa ihinda riu arari nario tukimuringithania na andu aria ringi mana korwo kabere gwiciria bwana Oparanya he kindu kimwe ararehia thiini wa utongoria wa county wa cia governors twaina bwana Isaac Ruto coka twaia na Nok acio muno marari thiini wa uteti-ini muno kuhura thirikari rimwe kwaria miario ita yagirire matiraragia gucira gu solve a problem ungirwa ihinda ya Oparanya ni ta arambete ku cool down ahoro wa governors yothe na kuhe thayo kana kuhe thirikari ire urutiro ria wagirire koguo cia politics cia gitirari cia kwanira to kwanira to nginya wanire niguo igwike ati niguo uheane uria kuragirire ona no ukire thina huthire njira ria yagirire ko ni no ndimwire he was one of the best tore mu gukira ni kwega na tigukia njira kira tondu ni kuhatiria governors ona githuru tondu ni onekete ena wira angiruta no ni ngona ati ni ahete thirikari mweke wa kuruta wira na gucokaniriria nao na hare mahatiririo ni ahota kwaria na statement imwe ate ko insight horo wa go strike kana ri angi ko gwiciria ni mundu urari very straight na ni mundu ungituka mutongoria tondu no ngira nginya hende ya wathani uyu wa bwana Mheshimiwa Mwai wa Kibaki no ni ari minister na ni anyiteria minister yake uria kwagirire ya thiini wa kihinda riu na riu nginya ri governor no ona kwake ni gukurite tondu na stadium yake akite as a governor ko kejuge ni mundu urona te muno na karwa nginya youth muno tondu giakira stadium ni warwa mbeu njithi ungikira horo wa thibitari na bara kuria ni warwa nginya mbeu njithi na aciari na ikaria kuria ko no rici ni mutongoria wa wegatu na mutongoria mwega ni mutuine nake hapa kwa hapa na gakena muno ni undu wira urarutite no gwiciria magitwo gwathura mundu ungi matiathura mundu ureciria wakirwa ma president kana undu ungi onako utika katiba ni gitigitie mundu akwa kirwa bas neke tugie na kanju ikuhota gucokaniriria national government na wa ene ndio kutira muingi wira uria wagirire thiini wa national na thiini wa county level na tukake mundu ngekiuga ringi mundu ta Isaac Ruto ringi nionekaga ta aratetera muno devolution akoneka ringi ta arera thirikari ithui ni twiyathite kana ni turugamitie koguo mutige tutwara uria mugwiciria gwiciria Isaac Ruto kire arwa muno ni gutuka kingpin wa Rift Valley na nikiona agwa ararwira devolution turugimuruta na ndagika mwisho ere oni enda nanyita kingship yo na gutuka na wakiama yake ya CCM na hotia kwa gite kiria kia governor ya gucokeria kiri rugirwa ningi ni acokire na thi hanini niguo hote kuoneka ndeko na gite kia governor koguo tokwaria kuwa devolution kiria yakona tiri what is the devolution ndari ya ndo devolution ikitiga kwaria kuga devolution tutirahe mbeca no mbeca iria mahetwo ni mahingie kuri muingi uri wagirire kureke juge we arwagira kingship ya Rift Valley utuika ni ukaja kwaria akiharirio nake ugatuika mundu ihinda itari coho haya kwina andu aria marakimireria mata giturwa gikio mwe ni governor Anne Waiguru hena governor Mwangi wa Iria governor Kivutha Kibwana governor Salim Mvurya na Jackson Madago na kurakioneka ta siasa cia mwena wa handshake na siasa cia mwena wa kana tuge tanga na kieleweke cironeka ta igukorwo ikioya mwerekera haha na kurita maino ugukorwo agithurwo kuyukia ringi tongoria uyu thiini wa cio wagweta no njugire Kivutha Kibwana at least no ena upper hand ukira cio thi okonto akinyo horo wa service delivery kuri andu ungirora bwana Kivutha Kibwana
ira devolution yokire ni mundu supported devolution to aina mentality yo hede ali advisor wa Moi wa the former president na murutanite wira ginya na also na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ira ali prime minister deputy kile ali minister of finance kuni na yake ali advisor wa president Moi wakifanya ko ungiona ndocio meshiria maone me kindu kimwe no ngirora aya angi magweta kiama kindu kiabe ingeba kumera kana kumoria ni moe run for presidency ni kuga ate to marara run for president ni matukite governors na no ngio twende kumenya auditing yao yabe iko tondu ni amwe acio ndi moe ona ta mwangi wa iria ndi moe kuma kure wa KCC ko iria acoka atuka governor beja ciuma ku cia gutuka tiriko ta run presidency kere ungirora mundu ta Waiguru the same thing utukate tondu ate Mheshimiwa Uhuru wa Muigai Kenyatta ni rehera uthamaki tutukate muthamaki ni era bururi-ini Muigai wa Uhuru wa Kenyatta still is the leader of Mount Kenya as we speak na ndaya natura atiriri ni ndigakorwo kuo gitema itemiria utongoria bururi uyu na mutongoria kana muthamaki kana muthuri wa itura ndaga ya we muoyo na ndaya arauga gayo na igwa ne kugayo ne kuga ria kenda kugayo no ru matie gutengera haha uguo aya ni andu matagiro nginya gwicirio guthuro ria keri mari othe ni matie ko nginya magicirio ro president no ti matamara kimereria gatigaka nigetha mahote kurehera andu motungata thiini wa county na njira igwete ni no nguria kiuria kimwe thii matura mau ni atemekire muingi ungirata na ti maheni ungithii gitata Murang'a one Mwangi wa Iria abi na kurehera andu mirio thiku icio tuge kureheri ng'ombe cigireo cia iria ko tondu tari murimi ni kwa ndi murimi joru mo ndi na ng'ombe nyingi muno na njero cere gwakwa na ni guciona ni ngamaga iria na ndi murimi wa ng'ombe nguku mburi ginya ngui ni tondu ginya ngui no biacara ingi no haria tutarenda ni utukate tunwarikia governor na no nyende ona hida turaciria horo wa BBI ni twambe mundu wothe enda kurwa magiti okora ari mubunge okora ari especially twambe tugeke presidency okora ari governor na nwarikia tamu cia kuigire wabe uthie break ya miaka 5 niguo wabe wiko kindu ta auditing besha cia muingi ni urite kandu rite na ningi ugia na ihinda ria andu gukumenya kana kurekeria mundu uyu ungi uria wika no ti warikia governor watugatire tondu watongoria governor ya Murang'a kana ya Kirinyaga kana ya kungi ati riu ni wagimara ati riu no tuke president acha utongoria ndu heana gwo andu mareciria tutigukiuraga atongoria ria ringi mena iroto cia kwenda gukorwo makiukiriria tondu riu ri mundu ta Oparanya ona kene koretwo ringi akionania ta angienda gukorwo akihuranira giti kiu kia hau iguru arega kwaria oro Oparanya niki kile jua atiriri we na tuti kuhithana ongeruria niki kiratuma ukora kwenda bara nene muno thini wa Mount Kenya ni tondu atongoria aria meku ni mafirite the president president ana mwerekero uria wagirire na ingito kuhe asamari ya president hana ng'ombe iria ina mukama ukamo no ng'ombe ino ina nguha nyingi na thuya nyingi iria nicio atongoria itu MCA mukiria abunge senators na governors ni nguha ya ng'ombe riku tondu we enda kuta iria no maramunyua thakame makimuhenagie uria utagirire gutiri uthiu na mbere governor county government mekite kuri uguo ona fara iria ndiramenya cirako ginya ndagika ino imwe ni iria ona keria mugathi president ari finance minister ira maragire mbeca cia gokundu kuriku utikiru kingira thi na mbina kuria warwa nginya oko ni andu gitu mararira horo wa mai tigutuka te president uko gwikira we mai president wako kuhatira kabara kare ta kamufuteti ne kure ti president Uhuru wa Muigai Kenyatta gwa kama Mount Kenya faraka wagirwo wako ni MCA kwina polytechnic ci kure uguo tani no gwetha gwito muthithi kiria kigumo kure nyumite unaona kuna polytechnic igire kuna emwe muthithi na emwe kahubu ore ciambiririe 1963 ciana oguo mwetu tweterea kire president yoka twakirekeria polytechnic na kuna MCA kuna mubunge kuna senator kuna governor ni matie kuhitha ni matie gutuga ngwa ya kuria ng'ombe iyo haya thank you muno makiria no igwa ndiye kana wonu waku ni uriko kumana na miaria turathithie na mbere na kwanira rucini rwa umuthi igie maundu megie uthii wa na mbere rakorwo gitwarithio na mbere thiini wa matura-ini ni rona governor waku tararuta wira uria kwagiriire kana maundu maikarite atia twathambira gukiaraniria na Gitawa Isaac iguru rigie maundu matiganite maria ringi magikirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi no mbere nene tutanathie na mbere na kumurika uhoro ungi na uria uteterithetio na njira nene twambe tumurike ndumiriri haha ya gukumenyithia we wina kamwako ati Penta Mabati Factory ni kabuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena ugithia wa real estate kabuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kayo kia Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe
mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge, mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Mena mĩthemba ya mabati ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, gatagatĩ ka mangĩ na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda. Bata nĩ ũmahe gĩthimi na warĩkia makũrehere wamahe gĩthimi makũrehere mabati gwaku. Makũrehagĩra o kũrĩa ũrĩ Kenya handũ ya ruma na gũtikoragwo kwĩna marĩhi mangĩ ma transport. Rĩha 50% na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha makinyie mabati gwaku na gũtirĩ na kambuni ĩngĩkũhe ũtungata ta ũyũ. Wĩ ũtarĩ na mbeca cia kũigana no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha magĩkũrehere mabati. No makinyire kũgerera 0700 883399 kana 0711883399. Ningĩ no mandĩkĩre kũgerera email nĩyo sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kĩaranĩrie nao ũmenye kana nĩ installment kana nĩ atĩ ũkwenda gĩthimi nĩ kĩrĩgo tũtindo kĩrengarengaga mabati o hĩndĩ andũ nĩ magire kũiganĩra harĩa ũkwendaga cio nĩ Penta Mabati. Tũgĩthiĩ na mbere twambe tweherere ũhoro wĩgiĩ ngathĩti ya People Daily. No ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrarekereria ciringi bilioni 24 na iria igũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa county. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria ũrĩa mbeca ici ikoretwo igĩkĩhũthĩka na kana nĩ irakorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. No akĩuga ũrĩa Isaac arakiuga na marũrũ arauga amwe yao mathire gũtũkungia wara nĩ maya haya tũkũmanĩrĩra. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene na kũratuĩka rĩu kwĩna gacĩra karenda kũhũthĩka gagũkorwo gagĩkĩra kĩana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ agũkorwo agĩkĩrwo kĩana William Ruto na kũratuĩka rĩu nĩ agũkorwo agĩtwarwo nginya mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũnga andũ maũri igũrũ rĩgiĩ mĩtugo yao kumana na kĩrĩa marakiuga nĩ akoretwo agĩgĩthiĩ mũgarũ na mũtongoria wa bũrũri. Koguo deputy president hamwe na andũ arĩa makĩmũnyitaga mbaru nĩ amwe arĩa kũratuĩka nĩ magũkorwo magĩikario thĩ na kũhũngwo mahũri kumana na kĩrĩa kũratuĩka nĩ magĩte mĩtugo nĩ tondũ wa gũkorwo makĩendekithia gũkorwo makĩheana candidate kana andũ a kũhũranĩra iturwa na kĩama kĩa gĩkĩrĩtwo kĩa UDA kũrĩ ao nĩ a kĩama kĩa Jubilee. Ndiĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na mĩario ĩno ya Daily Nation? Ngwĩciria maĩ nĩ marũrũ na nĩ mekwagĩra. Kenjuge mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa nĩwe Mheshimiwa Ruto na nowe ningĩ twaigua akuhanio na kĩama kĩrĩa no nda yagweta. Kenjuge ũguo nĩ agĩrĩirwo kwa gĩtĩmu andũ arĩa maramũsupport kũgeria matie kwandamana the president. Gwĩciria nĩ ũru rĩrĩa nyũmba mwene kana ithe wa mũciĩ arĩ o muoyo imwana kwanjia kũrehe ngũĩ na kũgaya ithe wa mũciĩ ũcio arĩ o muoyo ona atarĩ mũkuũ ona angĩkorwo mũrwaru ndagĩrĩirwo kũgaywo. Plot ĩno nĩ gwĩciria Bwana Ruto nĩ arahĩtia mwena ũmwe. Gwĩciria gĩthurano nĩ next year mweri wa August agĩrĩirwo ahorere maute wĩra ũrĩa ithuĩ twamaheire o ithuĩ nĩ tũgatua kana nĩwe tũkanengera kana tũkanengera mũndũ ũngĩ. Na gwĩciria ona arĩa maraskimu ũhoro wa kũmũruta kĩwatho ũhũthĩke ũrĩa wagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ arakuhanĩrĩirio nĩ gũtagĩrĩirwo okorwo nĩ kweherio kĩama-inĩ angĩkorwo watho nĩguo ugĩte nĩ meherio. Angĩkorwo nĩ support the agenda cia president kũrĩa marathiĩ nĩ matige rĩu hĩndĩ ya campaign nĩ mareke aikari a kũrĩa ũguo mathure andũ arĩa mekwenda no tũndũ wa ciama. Na ngauga handũ akinya kuuga kaba tucoke regional governments handũ wa county governments. Nĩguo maũndũ ta mama atĩa magathira. Na ngona yes mũnini wa mũtongoria bũrũri Ruto ena gathĩna kanini nĩ agirwo anyihanyihie ihenya rĩu tondũ ndagĩka mũico no nĩ mũrũnde thĩinĩ wa ũteti-inĩ wake ona ũkorwo agĩkorwo nĩ mũtongoria ũkoretwo thĩinĩ wa kahinda agũteithia bũrũri ũkũre tondũ nake ũrĩa arekĩra mũtongoria wa bũrũri ndangĩkendwo nake angĩgatuĩka president agekwo nĩ mũnini wake ota mũtugo ko nĩ agĩrwo kwa ena kĩrĩtwo table manners ya nini nĩ gũtugaga no magĩtetera maroiga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩretwo kĩa UDA no kĩama kĩnyitanĩte na Jubilee koguo matiumĩte nja wa Jubilee. Ũngĩrora kĩama gĩkĩ kĩna ũkora mũingĩ mũno ũrĩa kwĩna mũmbunge ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩu atĩgetagwo PDR
riu ningi nigicenjetio gikiuma PDR onake munene wa Jubilee auga gari giake getagwo anga Party Okoa something uriko tuju auga gari giake ungirwa gwiciria handu gwe auga gari giake akeheria kiathuri akiga Jubilee agitigira ungi riu ningi kiathio gikame to forces ya auga gatuika UDA eke juge ni hakona ugwati munene aiko thini wa mundu agathurwo athuritwo na kiama kia UDA na kwina mubunge uri wathurirwo na kiama okiu PDR political parties iugaga ati horo ndu ucio twako tuna ciama igiri kana yani is it true in one kana ne one into two ko ne kejuge watho ke hothirwo ni uru muno uko ati wa kiama kina we support political parties bill yugete ugikono kana nduraendia meciria makiama kia kina ho othio ko inukite na hane waji kwagirwo kwakirwa makina atiri mundu ndakona musimamo ayiro kwa kinuka ria kwa ukire haya uyu ni Senator Fatuma Dulo urakiuga athuretwo na tigiti wa kiama kiu na riu kire tuga ni kio giake tukiuria bunge twakona ciama cigana ni UDA kana ni PDR thank you muno makiria twathi na mbere na gukimurika ndeto koguo ruga munini wa mutongoria bũrũri uruga ni agirwo kurwa agikario thi nigetha ni kamiti ya mituko na aurio ciurio ria kwagirire tundu ariri arakianda the president currently niki agirwo ko no kabaingira igwo ni athie kugote ni ahingurie bara na ahingurie thukuru no ti kuga ati mageka acha tudeke ni ta eka campaign ciake ona kuheana hurubaro yo ti uru no rudeke ndukiheana hurubaro ihinda riri wairo kuheana hurubaro hiri ya campaign yaku nikiuria ati iyo ni manifesto twako tugikoo tugicirana horo iyo manifesto ya Jubilee wa horo hurubaro kibikibi mai kana matangi no ngi tobe tumenya ati arahingia mwereke wa Jubilee manifesto kana manifesto yake in advance ya UDA kana yake ile ni ahingia ndeke kama ile no yukite na kiuria ke katuna thirikari cigana haya thank you muno makiria no turagithi na mbere gwitereta gamwe aria maragituika makurugamio bao-ini hamwe na munini wa mutongoria wa bururi ni mundu ta Kimani Ichung'wa Susan Kihika Senator wa kuria muna wa Naikuru gatigati ka Agiri Ndenyoro na aria makoretwo ringi makionekana ta marakorwo makihotomia mirutire ya wira ya thirikari tukiuma thiini wa gatheti ya Daily Nation kuragituika riu ciiko cia kweyendia wa kimwire riu ni ciumite kuria ciakioneka ta ikoragwo riu ithiite nginya ma estate-ini na kuragituika kwa gukorwo ni kumana na kinguki gia COVID-19 kile kiragituma ba irafu yatuikire riu by thainya kinya mundu akorwe gwake na kuragituika riu biashara ici icoketio thiini wa ma estate-ini na kuria andu maiko makienjerwo makihuragwo masaji gwiciria horo wa position kana horo wa kwendia kimwire iyo ni mundu kiumbe wenda kwagana ndu gutiri ndungimenya ati ni wagana na wena mutumia kana wena muthuri kwagana ni thiini haki ciaku gutiri ndungiuma haha uthi we mutumia wene kana we kiria uthi wakomena mundu utambite gwibanga meciria na undu uga guku uguo thiini wa itura kana ma estate-ini irakwira uria economy ihana na uria immorality ikorotwo thiini kiuria kwa gacoka thiini wa kanitha ni rageria kunyita kwendia morality thiini wa andu niguo mamenye uria mareka ni gutiagirire undu wa keri atongoria mathuritwo ni mageria kurehe projects iria igutuma andu mahote gukura matige na waganu tugikona waganu kingiha ni kuga ati leadership handu hareri ni gwite tondu andu ame thiini wa estate na kundu kwini na kanitha na kuna atongoria kuna washibu nugi makimenya ati mundu mutumia niguo endie no korenda kuhangira ciana ciake ndigira tumeke uguo na hana ne korenda gutu hena mirimo mingi na gututie kwigwatio rwa covid mundu wothe onaga ukuriha thira rugo no covid na no koina nginya bia koguo horo wa issue eno ya atumia guthie kuria twatumia nginya athuri we nginya matiga atumia o magathie nanje na mutumia ni mwega na kigi yothe angi nayo ta mutugo kuneke njuge ati ni immorality ekuo na lack of employment whereby ni tugubatara atongoria athini wa matura aria mari gunya kwende kwa na andu nyumba 10 mero kumenya mundu aruta wira uriku na gika tuma ruta wira ucio na handu akumu blackmail ni cokaneirio na undu ucio twega na kuhingurwo opportunities cia me kuruta wira haya kuria mona Kilimani niguo kuratuika biashara yo ni nyitite thinga na njira nene tene andu mathia mwena ucio ati tondu ni kundu kuhoreri gwa kurera ciana riu ni kuragithio ni tondu wa mitugo tayo niyo andu marorira mwena ucio kuratuika andu aria maragithi customer irathi kuna Range Rover na Mercedes Benz
koguo ukarikana ni mbeca nyingi waganu mwingi no nduraigwa kundu kungi kuria mukuru kwa nja wethi uguo no wikuo no kona itonga icio ni kwa gwitigira Ngai maika waganu ucio no umenye nginya ni arume thiini wa kirikaniro ko wika waganu ucio umenye murume kirikaniro-ini na warume kirikaniro-ini nginya itiro murume no dawa ya waganu no ona uria maranyitwo mako mundu akwirire hari akwirire aya Treasury yakuriwe kirekereria ciringi bilioni 25 thiini wa counties rĩngĩ no tũkorwo tũkĩũrania kana thirikari cia matũra nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire mbeca ici makoretwo makĩamũkĩra no tuĩka nĩ ikoretwo rĩu igĩcererwo kidogo nĩ tondũ wa gũtuĩka rĩngĩ ona ya ũkuratani yakoretwo akiuga rĩu thirikari ndĩkĩrĩ na kĩgĩna koguo nĩ ĩrĩcerithagĩria maũndũ ta maya rĩ mĩrutĩre ya wĩra ona ĩhana atĩa nikiha muno ni ngaigua ruo muno mbeca ta ici ikiheanwo thiini wa county level riria tutee turekwo kindu gitagwo auditing ya mbeca iria ciambite kuheanwo no nyende treasurer kamwira eneanite mbeca ciothe ikira account yothe igĩe na clearance from the DCI ikagĩa na clearance from the anti-corruption na ikagĩa na clearance from the source of the people kwi Wanjikũ akagĩa na kahinda atĩ nĩ mwaheirwo bilioni 15 cikarumirirwo uria ciekire kamwira marekerirwo ingi tondu ha no ndigukuhenia ni thia nginya muthia Dubai ni no ngwire governors aria magurite manyumba kuria makurentera na ukarigo magurite mbeca iriku na magurite na mbeca iria cicito iraheano tondu Wanjikũ especially wa Mount Kenya ni akona thina umwe munene muno kwa kuria kiuria kia mbeca iria ciukite we eciragia ria aheo basari na heleria aigwa mundu nioka auga na nikamutuka ukekwo muno uria mundu wa maitu ati governor na MPs matuire atiria mahe andu basari ni mahigiria andu mathina mao no arwa mathina maria mena andu nginya umuthi ni marakama ume maingi kuuguo muti mahigiria maundu maria magirire ni no ngweta kundu kumwe kitakegumo na ona Nyeri kuria thiaga taru gwakwa gutie nginya mai makurima wakora ati mai nginya makunywa gutire nginya umuthi arwa kwa na bunda makuwa na miliki na tuna njoi nyingi muno handu mabe mwe priority cia andu right ni mane mbeca ici accountability iria cia mbeca ciekwo Shari gewe question ke ciuthikite atia Wanjikũ ni ekretiki ari gewe katiki ka ere mbeca icio koguo makareke kurigana nacio oko nduraheana accountability ya mbeca icio nithie kuheano toiroka kuigia nduko ine andu niguo haya thank you muno makira turathi nie na ndio woni waku ni uriko tuthi na mbere guterera tuga kwarania ni kwenda no tigũtua cira na ngoroge kumenyithia thiini wa ndagika ingĩ ciũkĩte ta ndagika 3 ũguo nigukorwo gikunengereria ciringi 20,000 ndagika ta 3 kuma riu nigukorwo gikunengereria ciringi 20,000 ugwika atia na nigetha ukorwo kigwatira mbeca ici athie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa haria ha paybill wandike 800-83-83 account name wandike Jaza utume ciringi 100 tu na nigukorwo gikunengereria ciringi 20,000 kuma ndagika ta 3 twerekeire kuma riu koguo wakwa ukorwo we no ukorwo ukihotanira ciringi icio ngiri 20 ndugetikire gukorwo ugikua ngoro tugithie na mbere tukorwo tukimrika maria mekirirwo uritu thini wa gatheti ya The Star na ni uhoro wigie kuragituika riu mutongoria wa bururi ena mubango wa gukorwo akihuthira andu anene thirikari-ini ta CS na PS andu aria makoretwo makiruta wira thini wa thirikari-ini yake gukorwo magithie kuria macinani kwira Wanjikũ uma uria wiho thiini wa report ya BBI ndio ikinya riri ni ririku kana urona woni uhana atia riu mutongoria wa bururi gukorwo riu akiona kaba gukorwo akihuthira ministers na PSs gukorwo magithie kwendia kioneki giki kia BBI na mawega maria me thiini wa report iyo gocia ni undu mwega he PS kana cabinet secretary uria utari na interest ya kana wa governor kana governor kana senator kana MP thiini wa thino gikiroka mutongoria bũrũri ekũgwĩra kĩgeranio hau tondũ aingĩ yao acio ekuhũthĩra mathi gwĩka campaign ciao cia kana thurwo no matĩrandi kũhingia kana kwenderia Wanjikũ agenda ya BBI kwa matũra-inĩ ũgĩthiĩ icigo-inĩ kia Mount Kenya hasa matima understand BBI nĩkĩ no ũgĩthiĩ icigo-inĩ ici ingĩ nĩ merĩtwo nĩ andũ ao kwambĩrĩria cibũ headmen andũ a nyũmba 10 senator MP akorwo maruta wĩra wa gũthiĩ kwendia BBI no ikiona BBI kũndĩ na thĩna mũingĩ mũno Mount Kenya no gũtuĩka atĩrĩrĩ anene aria mekuo nginya muthio na no ngurie kiuria ni ha uri waigua mubunge kana MCA kana jibo kana governor etete gikundi guthomithia andu ohoro wa BBI thini wa icoke Mount Kenya hatiri kia mena kio no kuhenia mutongoria wa bururi na no nyende mutongoria wa bururi muthenya omwe oria thia kurura ha Nairobi town kurura uthiwa na mbere muthenya omwe akoya ngari we mwene athi gatauri kare egwithurira itha Murang'a Kirinyaga Nyeri Nyandarua Meru ehithanĩtwo ehithanagia athia mũrie thiri andu no wa muthomithio ku BBI uti mundu wa mathomithia BBI uti mundu wa mera horo wa BBI
kia meka ni kuruira macoke ite-ini ni kuruira magatuika ite-ini icio ungirwa nginya aingi ma PS na ndamakite muno na ni hindi da amwe ukona uria mareka umwe wakwa ni PS wa mai aturaga thiini wa kuria enda gukana rugama riu no hau gudenderia mutongoria wa bururi meciria mau thiini wa kaunti ya Nyandarua kana ya Kirinyaga kuno nyende mheshimiwa president arore andu acio ona kimaya wira uthi kwendia BBI ni mena interest ya gukana rugama mabe masaine kathari niri akona interest ya kurugama niguthi gukwenderia nyamu na BBI nigo wajiko understand todo aikoga andu merete president ni Mount Kenya ono mothe angethie ndahe na thina na andu na gukire marwa mararikirwo gwatuika ground maundu riu ni macenjetie nike ngoria kiuria kimwe mheshimiwa Kang'ata ni andikire marwa uti undu wa thiri mheshimiwa Kang'ata akiandika marwa mau mothe ni kuria ground ya igurete matenda BBI uti mundu ugete matiendaga Uhuru na uti mundu ugete githike mheshimiwa Uhuru thina ni we mwende Kang'ata ni atwire haria na atuonie nginya clip haria aria ndia kendia BBI na gataura BBI irauga atia kwambiria kiambiriria nginya mwisho no we todo ena interest ona kiuga tuka governor todo ciiko kuria Murang'a ni ndacigua no nginya aithikirie ground irauga atia koguo we athia ndo ruhuo rwa andu ria marauga no ndarera andu BBI irauga ona nona ugithi ona taru ndeke no nyende muthenya umwe na rikia mahoro mathimoria andu BBI ni ndu tia kiugo retwa BBI marayugwa matuire contact ire thiini wa BBI iriko ko ni no njuge ati akoya mundu raruga thiini wa ni aramuracio mathi maruga kwendia BBI hau ni oko akihigisha no nyende bakoma sainite kata dikua ati ni dikaro amade senator dikaro ma governor dikaro ma MP ke guteithie mutongoria wa bururi guthi kwira andu BBI ni kuga ati na no cio kaundu ta mheshimiwa Mwaura Mwaura ni mundu smart muno urikare hede ari ko ODM na githurwo as the president the people with the disability akiro ru hera ona through roibo roka Jubilee Mount Kenya na kwa ni ashinae akiruga Jubilee ni giake nominato ru ni gene arode oyo nenda kuhuthira 2022 wende da guthurwo ko ni kuga ati wajikune giroko akimenya ati ici ni no mihuhi cio ma thirikari ni kirona mheshimiwa Uhuru ni endetwo na kureja muno tuni ahingia maundu maria ma national government wito Mount Kenya no arahingia to kinya farani na makero ko kuri na development nginya Mount Kenya kuna cio taru wako fara ciekuo cia national government ciekuo kiuria itari wikani mwana inchi wa kaida ya raigwa thini wa Mount Kenya kenguria kiuria kimwe ni ha president aigagirira gusaina bill ndiriria abunge matwara bunge kuri agatwareo ndwarege kana mitikire thini wa mashani thini wa Mount Kenya mumanite na ki mathina ma Mount Kenya ma mashani kana uri mumite na ki ti president wekuo ni aria mathuritwo thiini ni mathuritwo thiini wa kindu gigwitwo county level as MCAs MPs senators na governor bati makuzanya maracitura thiini wa county level kana to the parliament nigo ikinyire president haya twambe tunyitirire oro hanini twambe tukirie nigetha ngicokereria ngoro ngicokereria na mundu uria ngukorwo agihe ciringi 20,000 akemwa kwa kena thina koguo ndiranyi nigetha ngicokereria ngoro ngiheo ritwa ria mundu uria wakorwo akihotanira ciringi Kameme TV.